Bora tawa shubisha dari. Ni wadara itaigite. Amorage ru kajira da ndio ngoli ukajira wathiete hoya. Neno ni Nairobi. Tigezagia ndio kujira kwa wazazo wanyu. Ulikuwa wapi? Yes. And the answer ipo pale peupe pepe. Mali alikuwa anakuambia asante sana. Na ona mwisitaka tutikisita get together no to chiete legina legine koragwo legina kaundu ta riu ni gwita your brothers na regional brothers cia kana andu a weheria ciari riu siblings mutumia kana ona kana anyu taru no wite anyu moke tondu nukwenda gwitindania nao hau mukirie na ringi mwikete mukikunde munyuanire mugitere tangaga na njo icio cia andu anyu iko ci njohi njoru pio okondo ramenya muno rikwira gwona mundu murataka unjiraga ungihota avoid tondu ci matharau proper na keirano na niciumaga mbara muno na rumena na ni ciokaga uru nege true be said unless you corona do very civilized anyure ni umoi wegari jo icio cia gucokanirira ati ni your brothers na your sister megukite kwa mwathinja wacoka aruta ringi gateni kana waigirira nyamu haria muzinga kana kiriti itiokaga wega na itirikagia wega na ndirakuhitha itirikagia wega kwaja wiro gitoka ituike ati ndui mundu anyua na especially andu me muci kaundu ciga caithani kamwiraga atiriri uga riu ariama riu hindi agatemania kiundu aureke ngwire mugeyitha kanua iothe uturaga ukirite no horo cio thugundaga gukana uguo rimwe na ugakira ukaigua kwira ati mwamwira tiga ukaigua mwira ati ni kiri muranjira ni tondu itakoragwo kindu kwaja andu cio angiria ni tondu ni mwatongire agambiriria riu angikorwo hihi ni tuge hena brother watigirwo kuria gicagi-ini ni mwatongire riu mutingire kanginya njarie ona tikama ria baba ari muoyo ni athikagiriria mwanyitire mathe mugaikia muhuko nginya riu na auti ndo ingimwirania njigo tondu ndikiri kindu ni mworagira thimu yakwa baithe yakaneka thutha second 10 monike muranjira riu nini mnaniambia na kwanyu na to nginya akorwo ni uria wi gicagi ona aya meguku ni marutaga muonere wa uria makuonaga we ukumetete na no kire iwe mundu akiraiga atirire ndiende riu rakiria gugukua turia hana na kaburi gatari kuria randari gore kaburi kanako ari ukiwa ni undu wa bata munene muno gutwitite no kuria na kunywa maundu tungikire gwitu tucoke tukione ati ni uragiakire turona ni urakire mwionanio ino ni manyua manyua ebayuite na ndui ndukimagiria na ndui mahura kaingĩ nĩo makuhũraga ũmetaga matiga ma gũcamũra wega gwaku kahũragĩra mamu wanyu the following day kũmwĩra ũrarigĩtwo ũrĩa metaga atĩ mũcokanĩrĩre family na John marokire gũkũ na atumia ona maratiga matũhũra Ano meda kwa avoidwo na tikoma avoid in the sense ya kumarekereria asa kweheria gathering icio cia riri ikurehe njohi tondu njohi ituma magatumuka ona agiuka koragwo bangite ni ariuga confidence ni koragwo tu yagite confidence no anyuari riu ni ugu ekorekia kiundu pahau ni mutumia waku hau arakia kiundu nginya nawe umake medaga murekania hakuria na kunywa uigerera juice hau mundu ari inuke andu kareke maikare muno makori oro ajohi umeragwo kundu nyuagira njohi nyumba kwa compound mera nyua mundu kwenda njohi no matwana na mundu kwenda njohi no muguthie kirabu kiundu kia muthemba ucio tondu njamu icio icokaga baithe kurehe mbara
vita for nothing tondu menye ona mungiko muciaranirwo na mundu gutire hingo mungiiganana mutingiiganana ena indo gugukira exactly koguo undu wothe arakwira rona utare gukuira arakuira we ona ata kwaja cokorori kana kwaja niwe mukuru rigi gukira wewe mukuru kumugukira ucio riu we niwe mukuru wao yes no enda kumonia atiriri ati ono kone omena indo ri we niwe mukuru na omakarigwo ni ki urauga muno ona ni omakomaga mekwao kwaja oronyua umera komara ore marerete no makuite no soko mete tukoma tutu toro ayua tuiri tiro rumuna na bogeka ijue aza ndavaya nini tiro rumuna na bogeka ne muthikererie na komo yohoro hau la mumwenda kana mutiende no karora kaigi na kaigi your sisters okoro maima hau macoke matuike ati ni mahura ngirathi cigana na cia waini matiga mahitania na your wife yes to no mari uka mauge undu matura amenda kumwira na muico igwe mera na ati tantokire tuthie guku twata guko gwa saitani gaka ri your sisters yes marera mutumia wa Google we hau rege ni uraigua by the way matiramaka makimura we saitani ikurikana woka gicagi kwanza wendie nda kuririkana ino bakambiriria bata kugweta kiundu hau ukariga gona kana ni gwekire tondu marenda kunyitithania nga ni acokeirie mamu wanyu edi ero mathie magatahe mai ni acokeirie mamu wanyu akiuga wenda gukite gutaha mai ugatiguo ukaigua ogatigane my brother by the way kogatigane my brother ko tutigane wewe gukundungiri we we hauge kwa hapa hara gutoragio assistance cia mundu itoragio hara imatoragio we ithu tukuyu ni yo takui na wenda tuge na tugitwa gakai betwire gakai hau akugocage undu wothe no nginya kuri ndigwita muthenya we ndu toyi we ithe no bare citwe mare your wife and you assistants mara ni wakurugira ukageria kumera riu ni nditoire kumwambiriria guku ni nditoire kumurehire guku ngaigwa kira nawe ukora tukionaga okora riu tukionaga atiriri tutingiaria tondu ati turi akuru na ni tuonaga muciini wakwa mutumia ni wakwa na ndigathirwo gwakwa na iguo ndauga kumagia riu ni sawa tothiei ndagathwo tothiei mutumia wakwa ina ni ngumutite turianire nigetha turanie nete tungiteithanagia mucii oiga thane nengererio kiondo na mangigwa meko nengereria macokeje kira ndehire manengererie ni nengererio kiondo ni tikoigania kuiganiti ndo gwakwa ni nengererio thie barue ya modare aratuma muge tuguteteire irio tinda ha mugituganira uhoro wa kwanyu ito ni murakithirie riu ciaketo igakwo ni aruto akaga na agacagua na agacegua agacagua boga kumurumira kwanyu manyua na magutikari angeti tukethe ngiteo ordinary kana gweta ndo gathi we no mabangire weri kwe no ene kumona ngina ni bezi merivi muno itunganaga yes igacemania egatuika ati ni ya celebrate andu acio manyua kana maria na manyua na mainuka methayo na iteo ati na no magacemania ringi oro uguo marianire ringi mari uguo mari othe ati utuike ati aria moka no na mwena wa mundurume niguo gona problem iria nene mwena wa mutumia ri matiga menyihagia pio tondu moe no guke kiundu mutumia ucio wa matumirwo na kuu aingatonge komroka ndo we matingiko kurumira kurumira gwaku no kwa mwena wanyu metu atukingi ndo heto indo wa maheaga na ringi twathire tukirengerengeka na tukwini kureka mundu athomithagiria mwana no amuteithagia guthomithia mwana ungicoka aikanio gitiga wow ucio ni guthukia thukirio ni guthukio ni guthierwo athiereirwo na ni tutikwaga kuga uguo nyambura itu inuke turiugaga ona wi haha kana utariho we no thukagio witu
ke unamharibu na ndio alama tia hiku kama ikira makiuma kiko maigira makira kiko kumagia hau akanyitwo ni stress wazo kama ilo marogeta makaroga gio brother ule anyu mukuru ona no aragwita we kwira atiriri ati Johnny ana go thikiriria andu acio guo maraiga by the way matioraga muno atumia ya kaundu makoragwo na komona kegia atumia ari angi matirahetia by the way ona nie ngiona ri he kaundu kahana atakahingite nirio no ria watwendete tiguo twendete riu Ora mukuru ende ibira kinya mathe akenegena ate thiko ici kinya wahurirwo thimu nduoyaga na wahurirwo ugaga wi busy ona werega gicagi tanu ndekigura mathe akenegena ndwirega gicagi umetire monge maguthomere na makeruma mukagu na matira maka ukometeire mburi ukometire turukaiga atiriri ni gwetha tuo kavuri turianire andu aitu twike atia turianire monge na kavuri murianire wacoka ukehingisa na ni rai koretwo athamira kanyumba handu rakire bas ukehingisa yes ukoga handu hawete muingiri ndio wetete you neighbor hau neighbor onge hau matio makira na atiri yo family ni aguruki kwa sister yao mokoragwo na dread yao ucio ni fagi Nigita na horado itani aku. Ini kiwa ni bari arauga. Athoma eringi. Ati guthoma ni kuririkania, aririkania. Ndio ayu. Oi. Ando ni mangai. Kile mtu ajijue. Safi. Urio yole. Haya hujatulia. Todo gwiciria adu mena thina kitugite thina munene na especially adu wange kwira uhoro wao wako shida ni shida kubwa aria turariri otoika rogo tu na tigo kindu ta 6:30 around there ri ndigwa commotion anyita commotion inegende na irumi na ndui ona tariguo nikikirathi na mbere ora turena kadamule kari kikirathi na mbere ajikathire njothi wanyita athi aracuthia ri arajira hena andu mararua ndamuria ne araja ne aikie ri mararua wanyita aikigana eri mararua riu no ni maracukire ru maragitigithanio matigithanio ri riu ni ndiramenyire akiguthia na mbere akigutuma beke ata marwe muheani wohoro akiheana ri atwiriri atiriri the uria uyu munegeni uranegena piu akiruma na gari ni gukoka wanyita akoro uyu mena a man yes uyo gizira mani ucio no ni boyfriend yake yes that's what you would think yes ni boyfriend yao yake no amukora riu akora ndaranegenia the man riu aranegenia the other lady wanyita the other lady riu ri uri twena turakiuga ati na ni wega tutwira ngie tondu ithuora ni twikurire tuigue thina thiko icio iraikara ngicoka kuigua ri ni undu uramakia biu no uramakirie muno ri uyu wina inegeno no uranegena ri ni mute no nyita ni mute na rikia guteo ri kande no ekoyau uyu ungi na githe katika ndege thiete wega tondu ringi wake gwa ni gwitura haria wagwiriire na githe tiguo riu ndore ningi wa magania piuri ni ate kande nao ni hikanitie ngari gwatiriri kai kiondo thiko ici kirambo atia kai kiondo kirambo atia arauga gati ati de kumwarao yes de kumwarao athokia relationship yake na that man yes and the man is a smooth operator yes ni ndamuonete no ndugigwe inegene ri the guy was not there
Ni rorite. Na arathiete ona kono yo ngikate. No na no kwehera matige make ora mageka. The guy must be a king. Yes. Kind of. Yes. Tondu kugituika ati ti mutumia wake. Asa. Ni muhiki uria otetwo. Muhiki uria otetwo. Aranegeria muhiki uria roirwo. Aranegeria uria roirwo. No uria roya na ngeria na mutumia atigite nyumba. Akware. Itagirigite oguo. Ona tena gutagikoragwo oguo. No. Yes. Never used to be like that. You see, how do you go and fight na mundu ungi for married man? How? Yes. Kai stupid yen na stupid oginya ha. And they almost fought. Yes. Yes. Atiriri kagorie tondu almost fought. Ona tondu njira haria ndindaga ri ati kai bururi utathiururukire atiriri tareke gorie tondu you see ne side chick. Yes. Side chick ri. Yes. Koguo arari no na arari na benefit iria aronaga he mundu uyu. Exactly. Uyu amuteri Yes. No, she's fighting for her place. But you see, the question is simple. If you mahida ine maitore, ono ngiakorirwo na nyamu weta side chiki okuika no wakorwo nayo ri. Wa mete ucio nugo wakorwo ni ta mathiko mathikano. Mwathiko mathikano. Kwa igongona ringi. Uthikono ndungi tondu nanga mukuo ndangiriuka. Kikate mahoya makuriukia guo. Ona ligarere rito. Ale kirere it is in a crisis. Yes. Me crisis ine pio wali oro ama. Andu ni maraka maundu riteka ni maria matekire hindi iria makire nyanake. Mundu eke maundu macio hindi yo. Nigetha riu haha riu hakinyete riu haha ri. Ukahorera. Uhorere. Riu ta imagine tu igua giate ni nie. Na nyina mburu nyumba. No hena tumia marakurwagira handu. Waguina muthoni. Waguye gukite kuhura muthoni. No, you must be good. Muhuko wise. To muhuko wise. No kira uria kariki. No ndui. Na ici ni kuria ndu menyitagiria mundu makunyithira atari kiria ngukuma ta ngukuma amenyaga ni gwathukire aigua mutwe wiriko kirigo. Yes. Ni hendo ni araria rais kwani what has happened? But of all other things, by the way, you tell me and only ojeri atiriri we mute no ri uraguteri ona to waku tondu ni ari mutumia araigite nyumba. Yes. Nigutigwo ucio ndio wagute ugicoka ati utwike ate twathie kuruira mundu ucio ogutete na ndirikanĩtie na ndurathie kuria muka wathie kuria ningi umuoe ithe ogiako andu rugari ndurari mwega atiriri at the end of it all iruta no nginya ukira handu muthuri atiriri iruta andu acio magitura mateagwo and you know it. Yes. Ona kana na mateagwo ni andu tondu wa mbere there is one thing I know we uhikanĩtie urikitie ukona mutumia nyumba nigetha korate wina child wa mithaki side chick wina yori ni kuga wina mbia. Yes. Na riu ni arona kiria araruzire kiria urekaga ni kuga we ndagithia gethe ongi atere aria me komaletho ero no we ni aku we na experience iruta riaku ucio ni mundu mukigu ana go tureranire ucio wego gucoka kuria aciari ake muingi ucio mamurutie nditi ringi kumurera marora kana au no mamutigireire Towi, tariko ni boyfriend iri. Kana nyina wa ngariri. Agukore na muhikire. No anyita. No rie kiuria. In fact reke ngwire akirumana. Ona itu gikorwa gumuteithia gukuruma. No anyita. Tondu cio ni mutumia. Wa mburi. We nyumba. Nigutigwo. No riu hatanjira toguo gwika atia. Mukorete ndeke kiraruiro ni muthuri wina gwake ko ni boyfriend bakona cio muhiki ucio mukande otihikanuri na ndiroire ngaru ingiri. Then we can be able guikarira njungwa nigetha kuga ati uyu ni arona atiriri ni araruzire potential muthuri potential. Yes. Kana gutunywa aratunyirwo muiki ungi no ari ta imagine atiri nyina aburu nyumba na ndikirafu hena ingi mararwa ni undu wakwa. You tell me. Nagio iruta ria ngune ine. You tell me. Nagio iruta ria ngune ine. No na ti horo wa iruta. Ni horo wa ku accept atiriri. You see, koroni kuhiko hikete ri. Koroni kuhiko hikete. Ni tuga atiriri you can pursue.
Nigutigwo no riu kwina mutumia nyumba kwina mutumia nyumba na riu we woka gutetia muhiki ungi uroiwo we urateo yes na niko ndirakura kioria ni atiriri ona ungiuka kurwari no woyo that's the question ndo kuoyo no riu kiria ndakwira nakio ni atiriri tondu ti arumane inge gukumange kioyo mundu cio uroko na kurwanira ri ikiri ni ati iruta ria mundu uria ni ria ararora akamenya atiriri benefits ile cio ndirona cia mundu uria uyu ni ukuoya riu no ti mukigu ni mukigu thank you no riu kiria areka hakiri ciake iramura atiriri uyu ndietekera koguo ni ugi uramurehete hau ni bia ni mbeca ira atarangire nacio kanira iria araheagwo ni mundu uria kiu niko kindu kiria kiramugiaga akona riu ni ciathira akona gatari uratoma angirengire wegeke atiriri athie kwa mutumia wa muthuri ucio amwiraririe muthuri wake amucokerere okay uria mujo side sikio cio angikorwo akirwira keke gitiga mbia tondu ti wendo not about love no riu ri hatakire bata ukuona wana oguo andu ona aria makuona makaiga wi mukigu Goro ni arokete akanyona ri that justifies the means ndakwira ko arokete akanyona nanyita kiuria kiambere kingirari atiriri no we muka akwira mukanende muwe wega no we kure ikaraga nginya gwaka ne njoy gwaka mucie igira ngaria tothie because okay ore ne kiara luzike kiara arakinyiro ti wendo atire wendo arakinyagira no ni riri ni hari riri let me tell you ore andikite go discover ni kure andu maugaga ati wendo gakorwo na thayo no anjita ona kaniki kana niki wendo gakorwo na ki na thayo ni kure atumia mateagwo ona muhikitie wari uyu karike kumuhikia officially mukorano no nake agatua cira na kauga atiriri ndagakohe thayo we nawe nginya gakua yes ndagakohe ki thayo and they have succeeded some of them they have really succeeded yes matuma mundu ucio thimu ya hurwo kana ona kagwa ya thimu atoi tondu akuhuragira neno muthinde rucio neno akahurira neno akahurira ngia mutumia ucio wahikirio ona kakakoya namba atoi exactly yes kiuru kia muthemba ruto ucio na no kuri riu acio meta side ya saso iyo ni kuri riu acio na akiugaga ndukagia thayo na kaiga ndukagia thayo aragutira kio gario gokari borithi na me ari ori uthi goikara thi hau agoka gaikara hau agoka gaikara hau muthuri murata gitu ndani oroma na hindi o wina ri wina kanyamu ongere we no ngwa wati ora no woire ongi tondu na ndikijwiko we wike ukarigwa amenya atia agoka gaikara hau na agetia aikara hau agetia ndaria akoga biro neo we no wikare hau Oya kore abia gicanga yes aberia gicanga witanaga ikio njane mbao zako ke ngwire iria maugaga andu othe marigagwo kaniwe maundu maraigaga makwigie andu makaigwa tari ni mama magitoire nange oiga moria ni atiriri na gathuri kau tamagathitire ciria no geke ugu ufoza ko munyita kanua ukamwira mwamba mumeja okoro ti oguo wagacomoka kahura ngari mwaki ugathie he ule ona twari horo wa mabiu ri ona kono uthie ona kuyo cio mu marake ri no athia guthikiriria aca na mu marake akora ibu ni drop hapo hivyo ele uba akana ndo etware make ugacoka guthie kumuthaitha ndoke ona ndagira thimu ciaku kwa nilisikia venye unafanyanga watu akiguire nilisikia awe tigara kwandika message ine na muno WhatsApp ine ya ukura utigana na kana dukana muhurire thimu na urigana ukona mwana zemania odukola meonagira ndimoka uwo ndiko ni nyina wa mburu na tukoro ni turani tuna nyina wa mburu
there is a way to deal with that. Na ni ona agioka we ni uramenya to the extent ya githie. Yes. Na agioka twike ni agora ni turanitwo na ni agora na mundu haha ri. Ni njura kudirura horo riku ucio no horo ucio mui no ri imagine nyina mburu nyumba ora health stress ni hikiria na kujira ine nginyoka umokora au na nginya ngomi cia juzi na problem nawe kana yuko mundu ayiko ndatigire guthiaga tene ndiranyuaga mwena munare ndithiaga na ku na ka mundu ucio nime ya ora matuiragia mundu ndangora no nawe ndora nago nawe ni akorwo na kamurata kamwe gaku kamuceneneki kana gakwendagia ono gakwendagia kamurio muthie mwena uriku murio muthie mwena uriku wa mundu ke bro ko hana atia umuthi uramenyira mwena okay ndi haro kai we haro ka by the way jukerere hau wacia ni your friend atugerere hau tondu nyumbete na gukure muru gerere hau amwe ndi haha mundu gwitwo Jimmy kamare kajoke tani kuje ndikire kanyama ndagoka aca yes ndagoka no kono ni agoka agoikara hau no muguragire joy no ni aramenya atiriri ni asetia gusetire etereire gatemano ogenda goikaria ngui one ogiconoka wera ogetigira andu ciuma ciambiriria guikona ngira ciambiriria kuragwo no uri nyitaga uri ati kumuruta ati aramunyita anyi munyita muri no agugire kuri uri niugira kuri uri kana Suvege kia kanyita muingi waku nigetha egitage nake guthogo ara egitana muingi waku Batu safi basi ndarajira atiriri tuko muraiga ati horo wa ngunda ati horo wa ng'ombe ati angagwikanga atia akiga ena isaja maigire onete no giake ndi kunjira no kunjira atiriri ati ndi umite na guku gwaitu achomokete na ku masaine ma hwaini ri kindu ta zai mwena nuzu ri hwaini ri harukite we atari na maundu maingiri akaigua ni agutha kindu nona nake ona hekindu akatia agutha no ndatengerete muno akiuma mataka ya ine auma ari akira ni kiagutha akona ona kiri agutha ri ni Thiya ni weka atia ni wagutha Thiya no gitiga muthuri wina ngui ona kainge ngikwata itahorete biyo ri ona ngui riri akiri iritigariririo ndo ngora akira kajamu agikira buti ya ngari moke nginya haria twitaga ruiru gatongora ni undu wa gwitigirira ati we na kindu gitagwo Thiya ni makinya na thayo no anyita tondu endaga amikuire ki amikuire ngui mona haya ni agoka atewe agoka ati agithiu ni kwakinye na kwa igora kwina nyambo cia ngari akerwo moko ni bori ati akerwo moko ni bori akwarugamio aikirio muthe wa ukwerwo atia tikoru wachomoka naku nyumite na gicagiti gwicokereria tauni very good na ithuĩ ri turakenda tu gwicheka mataka yai tukimenya niki wikite atia wikuite ndu thigari icio cia nyambo nikurugamagia na igakuhingurithia nginya buti akimera ni sawa hatiri thina ndio menye ni toci na tawa ule wa ngirathi wanyita toci na ki tawa ora baruga maigaga nigetha onage wikora nyambo na toci maleko na toci mawe kana ko getho rugame wanyita muthigari ri aikihingura murango wa thutha nigetha agicuthie akana gutirike kindu aikimwira aikira kagunde koguo hingura ki gucia buti wera kuria thutha agucie ngi buti kagunda ngigucia buti muthigari gothi kuhingura murango oguo ri yekiruga Thiya ndari nguo Thiya ekuringĩkĩthanĩrio ngire rĩrĩa onire buti rĩa igũrũ yagerire ciande igũrũ ciake akĩgĩrwo ũrĩa kamuti to mũgĩri ona aramenya nĩ kĩkĩ
no nebu yes muthigari na thutha ora ira kore thutha akerebu yes na waya gemena ori no me ni magathika yes betereire ni magathika mere na kuratha gagunda agero imya turetie maru Aibekete atia aturetie maru na moko iguru na ndio menya la shuka gari ndwe andu ma usekaga wi gari ri thiini tondu we ne buwerwo urute usie buti na buti kigucagirio haha mbere wagucia athie kuya ndwe na matiuma kiriko na nduma kiriko ati na ningere oko ne thia ni ukumera ati ne thia wa guthana ki na ndaguthana ngari ndo ndigutinda ngibidi kometiga ndacia njike atia ndimekue no kono angerirwo kindu ni ndo wa danimo ni ukireke ngwire yagerire kiande iguru kia muthigari na nyitete tozi wogo mako nyitete ki tozi na kugoke uthinyitete muzinga kwa nyitete buti neta ya haire thia kiu ya ucomoka ki buti ugucomoka buti ya mugerire ciande-ini Rĩu ule tathikĩrĩria ngwĩre rĩ ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ erwo athurie maru rĩ akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũkuĩte kĩ buti akiuga we ndoĩ aigire ndarĩ kĩndũ gĩa gũikĩtie buti ya ngari Muthuri mũgĩ aigire we mimi hakuna kitu nilikuwa naye wafade hiyo kitu ni kama mbuzi mimi sijabeba mbuzi hiyo ni kama mbuzi mzee alikuwa amebeba mbuzi na gathiathiete kahinda kanyamũ kau yes toko ni gathiete kahinda kangiamenyekire okirwo atiriri iyo ni nda mburi kana thia na gakimere ni mburi na mburi yake ni yakiura na ni utuko mburi yake ni ora mamurihe mburi yes ego ya tiga go murathira mukiugithia uhoro wa ng'ombe na utua kiria ndie ndaturithitio ndu akuite thia thia kariuka thia ndungigutha muthuri umetige thia ndungigutha umetige yoroko nayo ri ni hinya muno kuraga thia nyamu icio kwanga very hard because they don't move often at night no ni hinya muno ndege kira bara yes no kiria nyona kiguthagwo muno ri aga idari na kadi ndo areke kuria akiri ni ariganirwe bara akiri nyita wone ngoma mundu guthiete anyita wone ngoma agatuikania bara tari mikiriti mundu makimbo agathie kwa maiko agatuikaniria atuikaniria mikiriti otugo nayo joko zino mukore akomete utakutari kundu athiete acero ndamenya era miguru emuze ndamenya era miguru na ongere mbere amone eitha ile akora gwezawa eitha ile agera mikiriti ni mibutitine uri kwa tuikanagiria kiwagije kwa maiko ri agakora raini ri nitere ya githeri man agazerero ene ya githeri man agabala maga calculate agawera ngimako ugo da sokyo ugo arita agakiureta muhuko kwambia gwika distance kama times time akeondo kari azambali ala mundu ngirake ri nakona kana muserere akereti kama dikava I'm telling you muthuri wajeria agurire ngari ndaihu ni ndo wa kumenya ko ajeria njuragite ngui 20 angaze no muthio tuko njuragite ngui 20 ni goro arathia gwite thia igacoka kariuka na urecia ya muri ni kuire ni kuveintite ni irigare umeringire a 20 ameikia gari ni aorera ngoro ya orera oka raithi I'm telling you
Aira arenda kuinira mwathani. Atiko de sadia akiuga no maundu-ini. Araugire riu ni he na muturire wake kwi Yesu. No wega. Ona kiuria ni thika taraheanite. Uguo arenda kunjira Gachathi aturite tikitie te Kristo akuire for nothing. No connected no draburite. No, that should be the question. Tauro boru de na ruru ya. Atire. Aki aria akitoinira ruru acoke ehingera nyumba kainira mwathani ri. Where is the problem? Ona kana ini oro ora mwathani. Akogoca mwathani. I'm telling you. Rwimbo rugire rwega muno. Ukire ndo mathinekanitio ni andu acio. Na mundu igwe rwimbo ruru akacoko ni ngoro igacoka igwa thaga kaigwa toni wiki. Ko ni hindi ya gwetha wiyathi ri. Gachathi angiri mwena wa tukonia. Na angiri mutitu. No, you're a character mode. Yes. He's a betrayer. Yes. He's sell out. The guy is a sell out. Ni harainete ona take hando ni ona ndagitire joy ni na mutole wake koje. Ndio na tigo da ndikimagite kuigwa agakeria guku akakiuga atia. Yes. Ndakadari aheana. Ndiraigwa hando ni ahitetie kana ageka uru ndu ati ungiorotwo. No kamundu tikabatithie. Ndiye da watu. Wakana geta Gachathi wa thuo. Atumuikiria kanyamu kuria njira ya thimu tuone ri kumaki ile kwenda roro kiambia kibatithio kiambia kibatithio nigetha gitikire Kristo ngoro-ini yake no eto Peter na Joseph batithio ara makemwe matwire amuikiria mbia ri liumaga ritwa ritwa maimaga mariku ora nie kumwira okwahitana ni guthoka Gachathi tole aria uthiri magana kwahitana ni guthoka ukicokaga arageretie muno no, but it was not very categorical by the way. Ndathikiririe kireo yake the interview. Yes. Ti mundu ati ugiuga ati ne arometie riu biu ugarabuire ndio uronaga body language. We are the critics. Yes, and we watched this interview and ando hale higwa geningi akinyukitie uguo makinyo uguo ndai muthikiririo higwa ngi atigia ringi rimwe atigia once wa matatu atigia ringi rimwe kageria uguo yo ni bara riu mundu atande konera gutinda akiuga uguo gakwacokiria kuhingisa na covid yo katorwa kane kwa leo higo ibere hanini ya covid ibere ya covid yo kari ni higure ha tano TV yake higure dikano ituraga gotwerora TV yake ya covid ri andu maika misi mateko thi kundu kwire ndona andu mari na yundu yite ngo mbere ya covid kidogo covid okangana muno ndongeria riu nyimbo thaka muno nyimbo thaka muno na riu mainite na eta wate mwalimu eta Luce Kemani riu maide aindithetie Luce Kemani by the way ndirikana rwimbo rura rwetagwo Luce Kemani akendoreka ndina ruo Luce asa tondu ni rwa gospel mwirimu etagwo Luce Kemani gospel by the way amwikirira harmony njaga harmony makirira harmony njaga muno riu ngugiciria ni mwariria nake agakigua mumwariria na agakigua riu mwena uria riu ekwenda ni mwena gukina nyimbo cingithara mioyo kugoca mwathani peke yake ona ici cia mataro nacio ni koretwo cie sawa mundu ukimuthikiriria nenda gucenjia muturire wake ri tondu ni ndirikana herubainite rwitagwo thina wa soko mjinga thikiria ciugo iria mundu ciigaga hau era mutumia ucio akamwira riu hatiri undu ungi riu ndie no munjirie na muka na karori munetha muku indo ciakwa tondu nie ndingikuria ndingihota kwiruta nie na ndie na ndigukwira kundu kuriku that's a man he's telling you kwa hitano gekatia ugathonga
Yes. And I think iyo nio mantra yake ya Gachathi kwa itatano gathonga aicoka keina kiura ruga kio ine. Yes. Another good song guru mataro mega muno na rwa thoni karubo kana ine tene kongo cia gatumite riu ende kuhonoka ri karubo ine tekera muiki ati wewe ukarekea rata kwa mamenya peli kuja kauniko alile kama mwana ngai oge stupid to that level iko thaita kama iki mwatigana na kana karekia ndo mamenye ni mwatigana ino kamwira gatie kuhiuhari andu maone taturio hamwe na wazo ukamwitia nginya kofo cia kuri na ciringi 50 waregetwo cia mshwari ri stooping too low. Yes, stooping too low. That's ndio kana mwigize no uri ungenige hari unge aina ile wa brother yake uretetia brother ucio nake tetia higo zoka unike magicemania na mundu ungi etha gukivage mukurino ucio nake thina wake wari umwe tu andikitwo kwa wacomba wanyua njohi igiriri agoka kweherera akwea kuria tiriri ndirona toka inukia kindu agemuto asabaki no tindu akwendia kila kare kati ambo kuriro wita